Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacina tũgĩtwara magongona matino mbere yake. Gĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtiũĩ ma. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo ciake Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtiũĩ ma. Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo ciake Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watu wa kũrathima ũngĩgarũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, rathima rĩngĩ Ngai Rathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Watu wa kũrathima ũngĩgarũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, rathima rĩngĩ Ngai rathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, rathimo rĩngĩ. Jesu niwe hitho,
Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo ringi nitukenete ni kiumia kingi kiega na kiumia giki ni kiumia kia youth kiumia kia wanarika tugacokeria Ngai ngatho ni gukorwo atukinyitheirie haha thimu ito ya wiki turamita inspired to speak kana ndimuhotanire kuga ndukire ucio ungi ndimuhotanire kuga very nice tukenere Ngai ni undu uhoro ucio tukwambia service ya muthenya wa umuthi na rwimbo namba 307 udongorie Mwathani Jesu 307 udongorie Mwathani Jesu nemugeni weroine nemuhuthu mwene hinya nitana guoko gwaku we mugate wa iguru onia ngoro yakwa onia ngoro yakwa
ciugo cia gũtũtongoria cikuma thĩinĩ wa marũa ma kerĩ ma Petero 1:21 nacio cikuga ũũ: tondũ rĩ mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka onarĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ marĩrie ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Praise and worship. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie haha, na gũkorwo wĩ haha nĩ kĩheo kĩa goro mũno. Koguo ũkĩina wĩinĩre Ngai ta mũndũ ũtakaina rũciũ. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩihũirwo nĩ tha, rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio tukiuga gũtũkũrĩra twĩ toro. We nĩ ũtũroragĩra na kwara kagũkio gatũringaringa. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩihũirwo nĩ tha, rĩrĩa tũkinyagĩrĩrio tukiuga gũtũkũrĩra twĩ toro. We nĩ ũtũroragĩra na kwara kagũkio Abokera kumona hosi Korodi watuda Komada wabaya Korodi watuda Komada wabaya Korodi watuda Komada wabara Dakenirere amaterire Dakenirere amaterire Reto diendo baine afafa Dakenirere amaterire Dakenirere amaterire
Never
tusombe aneguo baba ni twagutia Ngai gutire Ngai ungi tawe Jehova mara wikite thiini wa miturire itu Jehova ri ni manene baba tutige Nemone gushokia ngatho Jehova. Thank you God because of this day Jehovah Lord. Niwekete maundu manene Ngai thiini wa miturire itu baba family-ini citu Ngai ona bururi baba ona uria hana Ngai ni utwikire maundu mega Ngai Jehova. We otuhete muthenya mwega Jehova ri ni twagutia Ngai. We otuhete kiumo kia moyo twenaguo Ngai ni twagutia Ngai. Amukira ngumo na ugoci Jehova ni wambararitio iguru muno Jehova. Thank you Ngai ni tondu ni utuhete aciari ega Jehova aria makoretwo magitu provider Jehova mahe nyingi Jehova ri nigetha mahote Ngai gutwara thabari etigarite Ngai irikana aciari baba mahe thayo iko-ini ciao baba ona aria matari hiko-ini baba maririkane Ngai marathime baba no mahe Ngai baba thayo mahe baba mbeca mahe baba ugima wa mwiri mahote baba gututongoria na gutwara njira no baba turirikane ta yuthi baba nituragomagirio-ini baba tukahera mehia maitu Ngai tukahoya baba tuthambia ringi baba tuhe kanya kage Ngai tukebe-ini ciaku Ngai nigetha Ngai tugukugocce Jehova ni thengio Ngai tondu wa kanya gaka Ngai tutigikoya otari mwaka gukambe-ini ciaku Ngai tugacokia ngatho baba ni thengio tondu ithuĩ o mundu ena merira magoro ciake Ngai muririkane Ngai baba murathime family cina mathina ma mbeca maririkane iria kuria kwina ngui baba maririkane kuria kwina murimu maririkane aria maraigua samakinyete mwisho baba mahe mwihoko ungi baba tugakuhe baba oko hamwe na ithuĩ baba ni thengi to ni koretwo ni ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩria Ngai ona rĩu no watwarana na ithuĩ baba tukahoya roho waku aikũrũkie baba ũkĩarie na ithuĩ aria na mũhunjia baba karekerie kiugo gĩaku kũringana na ũrĩa ũrenda baba nigetha ngoro ici baba iria ciraturwo Ngai ciohona baba tuhe baba mwihoko ungi baba kuria baba indo citu cirakuĩte baba reke baba cioriũka rĩngĩ baba kĩrĩa kĩratunyĩtwo baba reke kĩrocoka Ngai turirikane baba tukahoera kanitha ũyũ baba kuma kuria atongoria itu baba nginya kuria munini baba tukahoya baba mahe wisdom and knowledge that come from you Jehovah that Lord they may lead us oh God to your kingdom according to your will oh Father that Lord you may bless them oh God that Lord they shall be role model to us oh Father that Lord they shall lead us oh God to the light path oh Father Lord may you remember us oh God as the congregation oh Father that Lord you may meet us oh God and the way we enter through that door God that shall come out oh God as different individuals oh Father. Thank you God because of our country Kenya oh God even though we are facing challenges oh God in leadership all corruption all other areas oh God we pray Lord that your spirit may be upon us oh God Lord you may change us oh God Father Lord Lord we may be people oh God who hear your word oh God and apply it oh Father Lord may you oh God remember our leaders oh God from the president oh God to the lower, oh God, position, oh Father, Lord. Lord, you may remember them, oh God. May you, God, give them wisdom, oh Father, and knowledge, oh God, to rule us, oh God, Father, Lord. May you, God, help us, oh God, as the people of Kenya, Lord, to have, oh God, to have peace, oh God. Oh Lord, oh God, Father, Lord, we may tukaweza kuvumilia, oh God, even though we are facing challenges, oh Father, Lord. May you lead us, oh God, Father, Lord. Even in the coming week, oh Father, Lord, we dedicate unto you, oh God, Father, Lord. Lord, this week may be a week of blessing unto us, oh God. Lord, you may speak to us, oh God. Speak, oh God, to our problems, oh God. Speak to us spiritually, physically, oh God. Change our characters, oh God. Change our behaviors, oh God. Our mentality, oh God. Lord, oh God, may worship you, oh Father, Lord. Remember us, oh God, and contribute us, oh God, through this service, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, we do pray and believe. Thaito iguru. Ore deto nika hukuthi, otoreka kwa iguru, utuishia utigana, no tuere meya maitu, otuitu ya matuyagia. Ndwatwe magiro-ini no tonke tonkagie uru-ini nyondo thamaki ni waku ona hinya ona kugoco tena tene amen. Wewa ma Ngai wewa ma Ngai wewa
tumahore wega nĩ matũtwara wega. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa wĩini to invite choir nĩguo makĩgoce Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kitabu ni Warumi 6 mstari wake ni wa 9. Biblia inasema tukijua ya kuwa Kristo akiishi kufufuka katika wafu hafi tena wala mauti haimtawali tena. Wimbo ambao tunaimba leo ni kwamba Bwana yu hai, kwa hivyo sisi tunaweza ona kesho. Karibuni. Come to my Yesu,
Awesome. Nĩ matũinĩra wega. Rĩu tũkũhe Jackie mũtikĩmũhũre rũhĩ nginya akinye haha. Mũtigatige ndakinyĩte. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Thuku, makĩria moguo ndĩ mũhonoku na ndĩna rwĩmbo. Wendo ũrĩa ũnyendete naguo nĩ mũnene na ndũrĩ mĩhaka, na ti kwagĩrĩra niĩ njagĩrĩire, wanyendire ũguo tũhũ. Wendo ũrĩa ũnyendete naguo nĩ mũnene na ndũrĩ mĩhaka, na ti kwagĩrĩra niĩ njagĩrĩire, wanyendire ũguo tũhũ. Amũkĩra kĩgoco gĩkĩ Jehova, ndakũrehera kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yakwa, wanyendire ũguo tũhũ. Amũkĩra kĩgoco gĩkĩ Jehova, ndakũrehera kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yakwa, wanyendire ũguo tũhũ. Tũhiga tũtũ 12 tũgũtũra twĩkĩririkano atĩ nĩwe waningire Jorodani, ũkĩruta bũrũri-inĩ wa ũkombo. Amũkĩra kĩgoco gĩkĩ Jehova, ndakũrehera kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yakwa, wanyendire ũguo tũhũ. Amũkĩra kĩgoco gĩkĩ Jehova, ndakũrehera kuma mũthithũ-inĩ wa ngoro yakwa, wanyendire ũguo tũhũ. Ngai amũrathime. Nĩ rwĩmbo rwega rũu atĩ Ngai atwendire o ũguo tũhũ. Rĩu tũhe yuthi moke matũinĩre nao. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tuta request youth wote wakuje mbele. Hata wako nje tafadhali tuingie. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Wimbo yenye tunaimba inaitwa Pale Alipo, na leo kama vijana tunakiri kwa tunataka kuwa mahali Mungu wetu hapo. Amen. Haya. Aya ya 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 naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Oh, naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Kwa
siku zote ulipo ndipo nipo. Kwa maamuzi pale ulipo ndipo nipo. Naomba Siku zote ulipo ndipo nipo. nipendezwe na kinachokupendeza, nichukizwe na Kinachokuchukiza, mapenzi yako yafanyike kwangu kama kwako. Pale ulipo ndipo nipo. nipendezwe Na kinachokupendeza, nichukizwe na kinachokuchukiza, mapenzi yako yafanyike kwangu kama kwako. Pale ulipo ndipo nipo. ya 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 ya. Ya ya ya. ya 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 ya. naomba siku zote ulipo ndipo nipo. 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 Kwa mawazo Pale ulipo ndipo nipo. naomba siku zote Ulipo ndipo nipo. kwa maamuzi Pale ulipo ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. nipendezwe Na kinachokupendeza, nichukizwe na kinachokuchukiza, mapenzi yako yafanyike kwangu kama kwako. Pale ulipo ndipo nipo. nipendezwe Na kinachokupendeza, nichukizwe na kinachokuchukiza, mapenzi yako yafanyike kwangu kama kwako. Pale ulipo ndipo nipo. Yerusalem Mpya tulioahidiwa na Yesu, kwamba tukimwamini tu mwaminifu tutakuwa pale alipo ndipo tupo. Yerusalem mpya tulioahidiwa na Yesu, kwamba tukimwamini tu mwaminifu tutakuwa pale alipo ndipo tupo. Pale alipo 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 Pale alipo ndipo tupo. Yesu pale alipo Pale alipo ndipo tupo. pale alipo Pale alipo ndipo tupo. pale alipo Pale alipo ndipo tupo. pale alipo ndipo tupo. Bwana asifiwe. Wana youth wale tunaketi, kindly turudi ndio tuombe pamoja. This week has been a very special week for you, and we thank God for you that you have made a decision mukue mahali hapo. I'll kindly request Elder Mary Geshinga kindly kuja uombe na hawa wana youth na tutashukuru Mungu. Muriega wanarika muriega ringi inyuothe ithe mutikienda mwathani no utakihonokete twambe tumuhoere tucoke tuhoere acio angi
no kwenda kuhonoka o riu no kwenda kuhonoka amenyane na Jesu o riu no taraigua Gikuyu ai ni kuria tondu ni wega tukimenyeka ni turakiiguana no taraigua Gikuyu Mwathani agocwo ithuothe turi a Gikuyu nikio mwaina wega uguo na mwatutongoria wega uguo ona praises Mwathani agocwo Ngai amurathime amwike wega mundu etagwo Daudi oigire kwi hindi imwe ari munini turoiga uguo tukiuga ithio na ithio kwi hindi twarugamaga haha murugamite na tukeragwo uguo turamwira Daudi agikiuga kwi hindi ari munini na hindi waragia ciugo icio ari mukuru no akiuga we ndari ona mundu witigirite Ngai aturite nyumba-ini ya Ngai atiganeirio ni Ngai ati kana mbegu yake tondu na inyuĩ ithe to mũgũkĩgĩa na family cia arĩa matari no korwo nĩ harĩ marĩ no wega no mũrĩgĩa family no akoiga ati ndari ona mundu muhoi Ngai atiganeirio kana mbeu yake ndũĩ mbeu yake nĩ ciana ciake kana mbeu yake yagĩte gĩa kũrĩa kana ĩgathiĩ kĩhoyaga koguo inyuĩ mwĩ gĩikaro gĩkĩ mbeu cianyu itirĩ hĩndĩ ikahuka ugai Mwathani agocwo itirĩ hĩndĩ ikahuka na mũtirĩ hĩndĩ ona mbeu cianyu ona inyuĩ ene mũgathiĩ mũkĩhoyaga tondu nĩ mwĩthurĩire kĩndũ kĩega hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ anini Mwathani arogocwo rĩu mũtikereke tũhoe na nĩ ũyũ ona gũturia maruti kũru nĩ tondu twĩ kĩgongona-inĩ na ithuĩ aya angĩ tũkĩrũgame tondu aya nĩ maturia maru Mwathani agocwo rekei tũhoe nĩ twakũgatha mũno mũno Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩarahũko makĩria ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũhe ciana ici irĩ mbere itũ na nĩ ciana nyingĩ ciĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa twamona moimũrũrũkĩte magĩũka haha kĩgongona-inĩ nĩgetha mahoerwo tũkamenya atĩ ũndũ ũyũ mareka nĩ megũtũũra maũririkanaga na kĩrĩa kĩrahandwo ngoro-inĩ ciao ona meciria-inĩ mao gũtirĩ hĩndĩ gĩkoima kuo kana gĩthame kuma rĩu marĩ anini ona ũkũrũ-inĩ wao Mwathani no makaririkanaga maũndũ marĩa meragwo marĩ anini makĩra ciana ciao na makameraga toguo ona ithuĩ tũramera atĩ wona matũũra nyũmba-inĩ yaku matirĩ hĩndĩ makaga kĩndũ kĩega ona matirĩ hĩndĩ magathĩnĩka na mangĩthĩnĩka nĩ moĩ harĩa matwaraga mabataro mao twakĩnengerana ciana ici irĩ mbere itũ anake na airĩtu aya Mwathani twĩ nao moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ arĩa marĩ cukuru arĩa marĩ high school wĩtĩkĩre kũmatongoria na kũmamenyerera arĩa marĩ colleges Mwathani onao wĩtĩkĩre kũmatongoria na kũmatuga na no kũrĩ ũtugĩte makarĩkia macukuru na colleges na magathiĩ mawĩra na rĩu Mwathani marĩ o gĩikaro gĩkĩ tũrĩ o nao haha onao nĩ twamaneana moko-inĩ maku Mwathani na nĩgetha ũndũ wothe andũ aya marĩkaga mawĩkage nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku na tondu nimetanĩtie nawe Mwathani makeĩta Kristiano rĩu tũnua twao twaragie ta Kristiano na maitho mao monage ta Kristiano ona matũ mao maiguage ta Kristiano namo maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩmaruta wega-inĩ waku Ngai ũmeheragĩrie twakĩmakomĩti moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmeke maũndũ mega ma ũtugi maya nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio kũrĩ ciana ici citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ amen. Bwana asifiwe. Thank you. Rĩu rekei twĩte twana tũrĩa tũnini
Twana tũrĩa tũnini tũtahoeirwo inyuothe okai haha. Rĩu ndiũĩ kana tũu nĩ tũrakĩigua. Okai nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mũraigua ũrĩa tũroiga. Nĩ mũraigua ũrĩa tũroiga? Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Nĩ aigana maraigua? Oyai moko na igũrũ. Nĩ aigana maraigua ũrĩa tũroiga? Good. Mwathani agocwo. Nĩ mũraigua ũrĩa tũroiga? Nĩ wega mũno mũno kũmenya Gĩkũyũ. Nĩ mwaigua? Nĩ wega mũno kũmenya Gĩkũyũ. Ona arĩa mena twana tũnini manyitĩte na moko nĩ tũrehwo kĩgongona-inĩ. Nĩ tũrehwo kĩgongona-inĩ. Twana tũtũ tũtigatuĩka ta twana tũrĩa tũngĩ. Tũtũ twĩna ngũrani. Mwathani agocwo. Gũtirĩ tũgoka kĩgongona-inĩ tũrehwo kĩgongona-inĩ tũkaga gũtuĩka andũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ wa kĩgongona ũgũtũra waragĩria twana tũtũ. Mwathani arogocwo. Rĩu koguo twana tũtũ vile mmefanya vizuri sana. Nĩ waigua? Mwaigua ũrĩa mweka? Gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega mũno mũno mũno. Rĩu ona ithuĩ rĩu nĩ ngũtuĩka kana ona niĩ nĩ tũgũturia maru ithuothe. Tũtanaturia maru tũkwamba gwĩka atĩa? Tũkwamba gwĩka atĩa? Tũtanahoya twambaga gwĩka atĩa? Kuga wĩtĩkio. Nĩ wĩtĩkio. Nĩ ũĩ kugithia wĩtĩkio? Ũcio nĩ oiga ndoĩ gwĩtĩkio kuga wĩtĩkio. Na nĩ wega mũndũ kuga ũrĩa atoĩ. Rekei ithuothe tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie tũcoke tũhoere ciana ici. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rĩu rekei tũturie maru tũkĩhoe Ngai. Rĩu rekei tũhoe, reke tũhoe o hau, reke tũhoe. Nĩ tũrahoya, mũhutio mwĩre nĩ tũrahoya, ũcio mũriganĩtie ũcio. Tũrahoya, rekei tũhoe. Nĩ twagũgũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani nĩ ũndũ wa twana tũtũ tuoka haha mbere itũ. Kuma kĩambĩrĩria Mwathani rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ, rĩrĩa waceraga gũkũ thĩ, woigire reke twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria. Na rĩu kuona aciari aya a twana tũtũ nĩ marehete twana tũtũ nyũmba-inĩ yaku Ngai, mekĩte maũndũ mega mũno. Nĩ ũndũ twana tũtũ tũgũkũrĩra nyũmba-inĩ yaku na gũtirĩ hĩndĩ makoima kuo orĩ. Twakĩrekereria ciana ici moko-inĩ maku na twagũcokeria ngatho tondũ hakuhĩ ciumia ithatũ makoretwo marĩ mũciĩ tondũ mararĩ holiday. Na rĩu kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ mekwambĩrĩria gũcoka cukuru Mwathani. Twakĩmaneana moko-inĩ maku na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmamenyerera hĩndĩ ĩyo yothe mararĩ holiday. Na rĩu Ithe witũ wa matu-inĩ tũkamenya ũguo ũramagitĩrire me mĩciĩ yao, noguo ũkũmamenyerera ona macoka cukuru Mwathani. Magĩthiĩ na magũrũ, amwe magĩthiĩ cukuru, arĩa angĩ Mwathani magĩkuo nĩ mbathi, arĩa angĩ magĩkuo nĩ bodaboda na tukutuku, arĩa angĩ magĩtwarwo nĩ aciari ao. Twarekereria ciana ici moko-inĩ maku atĩ nĩ ũkũmamenyerera ona tamu ĩyo ĩngĩ ya kerĩ. Na Ithe witũ wa matu-inĩ no tũgagũcokeria ngatho ningĩ rĩrĩa tũkona nĩ mahingĩte rĩngĩ. Kũrĩ ciana ingĩ ciarehwo nĩ manyina
na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ no tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici na gũciheana bamĩrĩ-inĩ icio Mwathani. Na tondũ ciana ici no itigagĩrwo andũ kũu mĩciĩ-inĩ, twahoya ithe witũ wa matu-inĩ ũtũre ũmagitĩrĩte na gũtikanagĩe ũru ona ũmwe ũgakora ciana ici rĩrĩa itigĩtwo nĩ aciari ao kũu mĩciĩ. Twakĩrekereria ciana ici moko-inĩ maku, ona igĩthiĩ gũthoma, wĩtĩkĩra ithe witũ wa matu-inĩ kĩrĩa gĩkũhandwo thĩinĩ wa ciana ici gĩtikae gũkoima kuo ona rĩrĩa magakorwo marĩ akũrũ ona marĩ mayuthi, ũtũme kiugo kĩu gĩtũre thĩinĩ wao. Twakĩrekereria ciana ici moko-inĩ maku na arutani arĩa megũthiĩ kũmathomithia, ũmeke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. Oh, ndirerwo kũrĩ o tũngĩ nĩ tũgĩũke. Acio matanakĩhoerwo junior nĩo junior school. Junior school ongo makĩrĩ kuo ũkai nĩgetha mũtikae gũtigĩrĩrwo. Ona inyuĩ nĩ mũkũbatara kũhoerwo na gũka kĩgongona-inĩ. Ũkai akorwo mũrĩ kuo. Ĩni. Thank you. Mekuo. Thank you. Nĩ mahũrĩrwo hũrũhĩ, nĩ ma-encouragewo. Ma-encouragewo magĩũka nĩ aingĩ nĩ moke. Ma-encouragewo nginya makinye. Thank you. Ũkokai haha. Tamenya nĩ wega gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona haha ũguo. Haha, cap and tap the altar. Ũkai mũkuhĩrĩrie kĩgongona. Angĩkorwo acio angĩ nĩ maraigua Gĩkũyũ, ona inyuĩ nĩ mũraigua, nĩguo? Nĩ mũraigua Gĩkũyũ? No ũtaraigua Gĩkũyũ? Kwĩ mũndũ ũtaraigua? Nĩ mũraigua Gĩkũyũ? Thank you. Nĩ wega mũno. Nĩ wega. Elders, nĩ wega mũno ciana gũkorwo twĩna cio iraigua Gĩkũyũ. We thank God for that. Rĩu ona inyuĩ nĩ mũgũturia maru. Tũtikũnoga, rekei tũrũgame aciari. Tũturie maru nĩgetha tũhoe. Naya. Ciana ici ciĩ mbere itũ Mwathani, rĩu nĩ ciumĩte ũnyinyi-inĩ ũrĩa mũnini mũno. Rĩu me haha gatagatĩ-inĩ ka yuthi, wakaira marĩtuĩka yuthi na adults, na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wao, tondũ nao nĩ machuzĩte gũka nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu kĩrathimo kĩrĩa Mwathani ũigĩire ciana ici, twamahoera ũmanengere nĩgetha ona makĩambĩrĩria gũthiĩ cukuru kuma rũciũ, Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao na kũmaikaragia. Na tondũ rĩu haha marĩ nĩ very challenging mũtũrĩre-inĩ, matiramenya kana nĩ ciana, matiramenya kana nĩ andũ agima. Mwathani we nowe ũngĩũka gatagatĩ-inĩ ga ciana ici citũ nĩgetha ũcitongoragie. Twakĩhoera meciria mao Ngai, twahoera ngoro ciao, twahoera mĩthiĩre yao Mwathani, nĩgetha kũrĩa guothe marĩthiaga matikanatũnge mũndũ ũkũmahĩtithia, no matũnganage na mũndũ ũngĩmonia njĩra, mocũ njĩra ya gũthiĩ na igũrũ na gũkũmenya mũno, nĩgetha makũre magatuĩka athuri a kanitha, magatuĩka atungatĩri, magatuĩka kĩrĩa gĩothe Mwathani ngoro ciao na meciria mao ciĩrirĩirie. Twamanenganĩra moko-inĩ maku, nĩ mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega mũno Elda, nĩ hau watũtwara. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua maũndũ marĩa twĩ namo. Tũkũ invite Elder Jen nĩguo atũtware hau. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩ tũ appreciate Ngai nĩ ũndũ wa session iyo tuma nayo. Thank you.
Harĩ twanjĩtagwo Jane wa Kibia na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ ahonoketie na nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na maũtugi. Ndĩ haha ngĩ-represent the LCC secretary tondũ ndarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ on behalf of our parish minister Daniel Kamau na elders ya kanitha ũyũ kũmũnyita ũgeni, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, mũigue mwĩ most welcome gũkũ in our sanctuary this morning. Nĩ tũkwenda ona ningĩ kũ appreciate arĩa matũwocagi online, mafellowshipaga na ithuĩ, tumere nĩ tũmendete na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wao gũtũrũmĩrĩra. Ningĩ nĩ ngwenda kũ welcome arĩa mokĩte worship na ithuĩ mũthenya wa mbere, nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũkorwo rĩ kanitha ũyũ wa TTC mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, no twende ũrũgame na nĩgetha tũkũ acknowledge na tũkũ appreciate. Tũngĩkorwo twĩna mũgeni ũkire gũthoma na ithuĩ for the first time, tũramũria rũgame nĩgetha tũmũ appreciate. Ũmũthĩ tũroneka ta tũtarĩ na ageni, nĩ tũĩhũrĩre irũhĩ ithuĩ twĩkuo. Ningĩ nĩ tũkwenda kwĩririkania our order of services. Gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩkoragwo thaa 2:15 nginya thaa 4:30. Kĩu nĩ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Tũgacoka gĩthomo gĩa kerĩ nĩ gĩa Gĩkũyũ, kĩambagĩrĩria thaa 4:30 o nginya thaa 6:30. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ youth aitũ, both services, gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ, nĩ tũma appreciate nĩ ũndũ woguo. Na deacons arĩa me on duty, gĩthomo kĩa mbere tuma na Mugumo-inĩ West District, nakĩo gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ twĩna Mugumo-inĩ South District. Ngai amũrathime mũkĩruta wĩra wake, mwĩke wega na mũrathime. Next Sunday mweri 4 wa gatano, gĩthomo kĩa mbere gĩgatongorio nĩ Ndururumo South, na kĩo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ Ebenezer District. Nao deacons arĩa magakorwo me duty nĩ Ndururumo South gĩthomo kĩa mbere na Neema District gĩthomo gĩa kerĩ. Kuma PCMF desk, athuri nĩ marorio mahĩtũkĩre harĩa PCMF tent, nĩgetha maheo more information na update of their records. Nayo evangelism desk nĩ ratũririkania atĩ nĩ gũkoragwo na fellowship every Monday kuma thaa 11:30 o nginya 6:30, na ithuothe nĩ tũkorio tũkoragwo tũgĩũka. We are most welcome to attend fellowship ĩyo. Health team nao nĩ maratũririkania atĩ wabici yao ĩrĩ first floor, mũrango wĩ opposite wabici ya admin, na nĩ maratũ encourage tũkamaceragĩra wabici ĩyo nĩgetha tũgekwo check-ups. Women's Guild nĩ maratũririkania mahoya ma every Friday, fellowship ya Fridays, na fellowship ya wiki ĩno ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ West na Town Districts, o mathaa marĩa mokaga 5:30 PM. Youth nĩ kwenda gũtũririkania atĩ nĩo maratongoria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ, na wiki yao yambĩrĩirie mweri 21 na climax ya wiki yao nĩ ũmũthĩ mweri 27. Ngai amarathime magĩthiĩ na mbere na kũmwenda. Now children's ministry, Sunday school nĩ mekwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari, kũrĩ aciari othe, nĩ ũndũ wa gũsupport wĩra wa church school, especially ona trip ĩrĩa ĩrarĩ kuo mũthenya wa ira. Nĩ mara supportire trip ĩyo na njĩra nene. Nĩ tũrarĩ na ciana nyingĩ irathiĩte trip na irakena mũno
they had taken, we had 110 children. Mahũrĩre rũhĩ. Na tũgacokia ngatho kũrĩ aciari nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩ-support programs cia church school or children ministry. Aciari itũ nĩ tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ mũtangĩka ũguo wĩra ũcio ndũngĩrutĩka wega. Hau nĩ mũkuona mbica cia kũrĩa maratindire ira, nĩ marakenete mũno, and this is one way ya gũ-create memories matangĩcoka kũriganĩrwo. Now from TE desk, TE desk nĩ tũraririkanio nĩ TE that the TE and counseling psychology programs cia TE na counseling psychology nĩ ikwanjia mweri 4 ũyũ wa gatano na ikambĩrĩria after the launching by the parish minister mũthenya ũcio. Nĩ ikaronchwo mweri 4 wa gatano na thutha ũcio programs ciambĩrĩrie. He namba heane hau ya ũrĩa ũngĩtũmĩrwo for any message. Twĩna namba, I don't know, maybe you can take this down. No, ũmĩandĩke 0724 330 956 0724 330 956 kana 071 0713 919285 0713 919285. Na tukorio arĩa marenda gwĩka TE marĩhe 500 ma ibuku rĩa mbere kũrĩ paybill ya kanitha, account number 176138 ĩrĩa ya kanitha #TE. Ndũkariganĩrwo nĩ gwĩkĩra hau #TE. Na ũndũ ũyũ wĩkĩke by Wednesday nĩ tondũ program ĩno nĩ ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria as soon as possible. Thukuru wa PCA Thika Town School no ĩrathiĩ na mbere na enroll more learners, na thukuru ĩkahingũrwo mweri 29 wa ũyũ wa kana, that is on Monday, no Tuesday, sorry, mweri 29 ũyũ wa kana, I think it will be a Tuesday. Na nĩ tũra requestwo tũthiĩ na mbere na kũriba learners, no tũkorwo twĩna ciari marĩa magũtwara mwana wao thukuru kũ. Nĩ tũramenyithio atĩ here in Thika Town Church we have a wonderful school. Tũmĩ-recommend kũrĩ arata na arĩa mangĩkorwo magĩethera ciana thukuru. Nĩ tũraririkanio atĩ mũtungatĩri witũ the parish minister Daniel Kamau nĩ agakorwo na induction mweri 25 na it has been reflected, nĩ reflectwo hau screen-inĩ mweri 25 wa gatano. Let's mark that date. To mark date iyo in our diaries nigetha tukorwo twĩ hamwe na mũtungatĩri witũ tukĩmũhe support. Hena notice ya kuma PCA Thika Sacco. PCA Thika Sacco nĩ maraheana notice ya annual general meeting na tukerwo mũcemanio ũyũ ũgakorwo mweri 11 wa gatano kuma thaa 8 na ũgakorwo Shuhan Hotel. Hena list ya agenda, it's a long one, koguo ndikũthoma icio, nĩ gwĩkĩrwo nĩ kũpinwo notice board, na marũa maya mandĩkĩtwo nĩ chairman wa Sacco George M. Kiama. Twĩna from Thika Presbytery twĩna kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ, na nĩ ngũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Kuona atĩ Presbytery ya Thika nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Benjamin Mbũgua Mwanĩki, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCA Thika Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Thika ĩgĩtĩkanĩria
ũguo nayo na kuona atĩ presbytery ĩno ya Thĩka nĩyonire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Rev Benjamin Mbũgua Mwanĩki ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 27 mweri wa kana 2025 thaa 3 naguo nĩ kuga nĩ ũmũthĩ. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya presbytery ya Thĩka ĩrĩa ĩgomanĩte kanitha-inĩ wa PCA Elijah Kagiri Memorial ũmũthĩ mũthenya wa Kiumia mweri 27 mweri wa kana 2025 thaa 3 athiĩ oimbũre na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto presbytery nĩ gũthiĩ na mbere nĩrathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Thĩka. Kwa watho wa presbytery ya Thĩka marũa maya masainĩtwo nĩ presbytery clerk Reverend DG Kamau. Nĩ twĩna kandi ya kuga thank you. Kandi ĩno ĩheanĩtwo nĩ Rahab Wairimu wa Baraka District agĩcokia ngatho nĩ ũrĩa mũramũnyitĩrĩire rĩrĩa rĩga gũtigwo nĩ mũciari wake. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Nĩngwenda gwĩta chairman wa youth athiĩ na mbere na announcement. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa nĩ Anthony Wahiũ Ndirangũ. Nĩngenete kĩroko gĩkĩ na I love the Lord as my personal savior. Wacha Kikuyu yangu ifike hapo. So we are here to give our reports na juu lazima kutakuwa na chairman wa kesho. Wacha nita request Mark ataweza kutufanyia reports. Karibu sana Mark. Mark is our secretary of the youth. Mwathani agocwo rĩngĩ ĩra ũcio ũrigainie nake ndĩmũhotanĩre kuga mwĩre rĩngĩ ndĩmũhotanĩre kuga inspired to speak ũmwĩre ũyũ rĩngĩ mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo wakwa mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo wakwa God's voice, my voice. Mwathani agocwo rĩngĩ kahinda-inĩ gaka nĩngwenda ofici ya youth ya mwaka ũyũ ĩrũgame. Nĩngwambĩrĩria na niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Mark Kennedy Njoroge. Nĩ niĩ secretary wa youth. Mũnini wakwa nĩke Mary koguo. Twĩna treasurer witũ nĩke Karani etagwo Chris. Afu ũcio ũngĩ etagwo nĩke mũnini wa chairman witũ etagwo Yvonne na ũrĩa wanjĩta haha nĩke Tony etagwo nĩke Tony nĩke chairman wa youth. Nĩngũthoma ripoti ya youth. Nĩtũkoretwo twĩna ndereti rũrenda-inĩ rwa social media rũrĩa rwĩtagwo podcast. Tũkoretwo tũkĩorĩrĩria ng'ano ikoretwo ikĩhutia youth na maũndũ marĩa makoretwo makĩmagerera rũrenda-inĩ rwa YouTube, TikTok, Facebook na Instagram. Okorwo ndũrĩ ũratũbuata nĩngũkũria na gĩtĩo kĩnene wĩingĩre thimũ-inĩ yaku. Okorwo ndũrĩ na data tũgũkũhe password ya wifi kanitha ĩna password ũhihinye kĩndũ ĩretwo subscribe na ũhihinye kanyamũ kahuana ũguo kidole. Nĩ ũndũ wa gũkũra na kiugo kĩa Ngai
nĩ tũkoragwo na Bible study igĩrĩ o wiki. Ya mbere ĩkoragwo ĩ Wednesday ĩrĩa ĩkoragwo ĩ rũrenda-inĩ rwa Google Meet, ĩkoragwo ĩ virtual fellowship, yambagĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 3. Tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro, tũkagerera Bible-inĩ, tũkamĩthuthuria, tũkaigua ũrĩa andũ magataũra Bible nĩ ũndũ wa pastors arũciũ. Na Bible study ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩ Sunday kwambĩrĩria thaa 4:30 nginya thaa 6:30. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere youth hall. Arĩa mũtoĩ youth hall no mũrie ushers kana mũrie officials acio marũgama. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho district ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtungata ayuthi ao wega na nĩtũronire, ĩgwĩtwo Mugumo Central. Marakorirwo magĩtwara ayuthi ao kũndũ gũgwĩtwo Kilimambogo, na marakorwo na ihinda rĩega rĩa kũnyitanĩra, gũkenanĩra na kũrĩanĩra hamwe. O toguo mwaigua kwĩna tea classes, acio nĩo ayuthi a Mugumo Central. Yes. O toguo mwaigua kwĩna gĩkundi gĩa tea. Mwaka ũyũ nĩ tũra graduate ayuthi aingĩ mũno, na arĩa aingĩ ao nĩ marenda ku advance gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa tea. Na nĩ ngũria ayuthi arĩa me haha matuĩke a kũregister. Ona no ũthiĩ, no ũkore officials ũmere nĩ ũkwenda kũregister, ũgwĩkĩrwo gĩkundi-inĩ gĩa youth arĩa mũgũkorwo mũgĩka kĩrathi kĩu gĩa tea hamwe nao. Ngatho icio ingĩ cirathiĩ kwĩ andũ a media team, makoretwo magĩtũnyitĩrĩra ithuĩ ta youth mũno na gũtũma tuonekane kũu nja kũgerera rũrenda-inĩ rwa Instagram na TikTok, kũrĩa TikTok twĩna andũ 3,405 followers arĩa marakorwo magĩtũbuata. Nao arĩa makoretwo makĩ-like content citũ nĩ andũ 17,200. Ngatho icio ingĩ, andũ a media nĩ aya maratuoya haha na kamera, arĩa mareka projection, Temesi, Domi, ngatho icio ingĩ cirathiĩ kwĩ volunteers na mentors arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra ta yuthi kũhakikisha nĩ twarũgama wega na tũtinora njĩra, magatuonia tũgwĩka ũũ kũgerera gũtuonia njĩra mwena-inĩ wa career guidance na gũtũhotithia tũthiĩ thabarĩ ĩno hamwe na gũtũhe hinya. Ngatho icio ingĩ cigũcokerera ayuthi arĩa makoretwo magĩũka Youth Week, nĩ makoretwo tuonete a lot of change. Mũigua atĩa kĩgoco kĩu, toria ũcio mũrigaine, mũigua atĩa kĩgoco kĩu? Mũigua atĩa kĩgoco kĩu? Okorwo nĩ wĩigua wega, tahũrĩra andũ acio makobi. Acio matũtongoria na kĩgoco makoretwo magĩũka wiki-inĩ, nĩo Monday, Wednesday, Friday na Saturday. Makoretwo makĩĩbundithia na makĩng'ang'ana ũrĩa makũka gwĩka haha mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ mwakĩyonera maumĩrĩra. Saturday nayo, Saturday ya ira nĩ kũrakorirwo tũrathire gũcerera ũmwe witũ ũrĩa maratigirwo nĩ ũmwe wa mũciari wao, nĩke mwanake ũgwĩtwo Victor, nĩ ũmwe wa yuthi, na yuthi nĩ marathire kũmũcerera na gũtuĩka akũmũhe hinya. Mwathani agocwo. Yuthi nĩ tũkoretwo twĩna t-shirt iria tũbrandĩte
nĩ cio cia gũtũma tuonekane kũu nja na gũtũtangathithia kũu nja as a mission work. Nayo namba ya yuthi, okorwo nĩ ũkwenda, okorwo ndĩrĩ group-inĩ ya yuthi, nokorwo nĩ ũkwenda kũmenya mĩbango itũ ya yuthi, na okorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka mentor kana volunteer wa gĩkundi kĩa yuthi, nĩ kwenda woe namba ĩno nĩyo ya yuthi, nĩyo 0790 150 692 0790 150 692. Mĩbango ĩrĩa tũbangĩte ya hau gabere nĩ tũkwenda gũkorwo na youth service nyingĩ iria cigũkorwo cikĩhanĩka youth hall. Nĩ ngwenda kũmũria rĩrĩa tũkamwĩta mũtuĩke akumĩra. Na mũbango ũcio ũngĩ nĩ twambĩrĩirie, no it's an ongoing progress, nĩ gũcerera district citũ. Ayuthi aingĩ nĩ makoretwo matagũka district, na nĩ tuonete tũngĩtuĩka agũkaga o district tũgatuĩka atĩ nĩ yuthi maratongoria district ĩyo, tũkũmenya na yuthi a district ng'ania nĩ aya, na tũkũmera atĩ tũkũmonia importance of coming to district fellowship. Nĩ njũĩ yuthi mũno nĩ maiguaga gũthiĩ district tarĩ ya aciari, no nĩ njũĩ na visits ici cia district fellowships, nĩ njũĩ nĩ tũkũma encourage matuĩke akumĩraga district-inĩ rĩrĩa magũkorwo magĩcemania. Ĩyo nĩyo riboti ya yuthi. Mũrathimwo inyuothe. Thengio mũno Elder Jane, Tony na Mark nĩ ũguo mwatũtwara, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mwatũmenyithia, nĩ mwatũtwara wega. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua mathomo maitũ marĩa makuma thĩinĩ wa Danieli. Rĩu nĩ ithoma rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Danieli 9:1 nginya 6. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma marũa-inĩ ma Petero, marũa ma kerĩ 1 kwambia kamũra-inĩ ga 16 nginya ga 21. Karibuni sana athomi aitũ. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Yvonne Waihenya na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Apologies, ndĩna homa kama sauti haisikiki vizuri. So ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa 1 Daniel chapter 9 from verse 1 to 6. Danieli chapter 9 kuma 1 nginya 6. Namba ni 10:42. Gũthoma. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amidai akorirwo athamakĩte we ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akalidei o mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithĩtie Jeremaya ũrĩa mũnabii ũhoro waguo wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalemi rĩgaikara rĩrĩ rĩanange, na nĩ mĩaka 70. Na niĩ ngĩcoka ngĩihũra na kũria Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba
na ngehumba tama wa ikunia na ngebuyaga mutwe o ngĩmũthaithaga ngĩgaikara Jehova Ngai mwaka ngĩmũmbũragĩra mehia maitũ ngiuga ũũ ĩ Mwathani we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno o we ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mwĩtanĩtio nao o arĩa maiguaga maathani maku nĩ kwĩhia twĩhĩtie tukamaramara na tukagana ningĩ nĩ tũkũremete na tukarega kũigua ũtarani waku ona mataũro maku ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra o acio maragia makĩgweta rĩtwa rĩaku makĩarĩria athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ ona andũ othe a bũrũri witũ. Hau nĩho mwisho wa mathomo maitũ. Ngai arorathima ibuku rĩake itheru. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Gĩcombe Jane na ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Petero wa kerĩ 1 kwanjĩrĩria 16 nginya 21. 2 Peter chapter 1 verses 16 to 21. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1383. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twamũmenyithirie ũhoro wa ũhoti ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo enaguo na ũrĩa agoka rĩngĩ-rĩ, tũtiarũmanĩrĩirie na ng'ano iria cietwĩrĩrwo na wara na kuona nĩ tweyoneire na maitho maitũ ũkaru wake. 17. Nĩ ũndũ nĩ aheirwo nĩ Ngai ithe witũ gĩtĩo na riri hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wa mũkinyĩire umĩte kwĩ ũrĩa mũnene riri kwĩ ũrĩa mwene riri ũrĩa mũnene ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. 19. Naguo mũgambo ũcio nĩ ithuĩ tweiguĩrĩire umĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. 19. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa anabii marathire naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio-rĩ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũũrũmbũiya nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia o nginya gũgakĩa na njata ĩrĩa ya rũcinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ ngoro-inĩ cianyu. 20. Na mbere ndaya mũbataire nĩ kũmenya wega atĩ gũtirĩ ũhoro ona ũrĩkũ wanarathwo maandĩko-inĩ ũngĩataũrirwo nĩ mũndũ akĩwĩtaũrĩra we mwene. 21. Tondũ-rĩ, mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka ona rĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ maririe ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Hau nĩho tũgũkinya mathomo maitũ. Thengio. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ na rwĩmbo namba 30 ihiga rĩa tene ihiga rĩa tene. Ihiga rĩa tene ma nĩndĩhiga rĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo
Ngai mwene hinya wothe we niwe ihiga riria ria tene ma ritangĩenyenyeka riria ritangĩthengeka riria hindi ria turi iguru ria rio hindi ria twakite mwako witu iguru ria rio gutire hindi tungĩenyenya kwa miaraho ya muthenya wa umuthi ni ututeithĩtie tukongana thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku na nĩgetha Mwathani warie na ngoro citũ ũtũririkanie Mwathani gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire utumbe ona utwite na nigetha Mwathani tugutũrĩre na njĩra njega makĩria tũgĩthiĩ gũikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte hoya Mwathani ũtuĩke wa kũnjarĩria ona Mwathani kũndongoria ngĩaria mĩario ĩrĩa ũndũmĩte twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twĩtĩkia amen. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo Tyrus Kariuki nĩ honokete ndĩna Jesu nĩ atuĩkĩte Ngai wakwa na akathiĩ na mbere na kũndeithia kũndongoria ona kũnyonereria njĩra nĩ ndĩramwĩhoka na ngamwenda na nĩ ndĩramwĩta Ngai na Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ndĩkĩrĩ na ngatho kũrĩ we rĩngĩ ona nĩ kũhe mweke wa gũka gũtungata hamwe na yuthi na kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ twathomerwo mathoma merĩ kuma mbuku ya Danieli 9 ona ibuku rĩa Petero wa 2:1 na kuma ibuku rĩa Danieli turona Danieli agĩthoma ũrathi ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũnabii Jeremiah na agĩthoma akamenya atĩ miaka 70 ĩrĩa yarathĩtwo nĩ mũnabii Jeremiah atĩ itũũra rĩa Jerusalem nĩ rĩgũkorwo rĩingĩrĩte thĩinĩ wa wanangĩki ĩkirie gũthira na koguo agakĩmenya nĩ ihinda rĩa gũka na kũhoya ona kũrũgama kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na nĩgetha andũ a nyũmba ya Israeli macokerere Ngai na koguo akoya mweke ũcio thutha wa kũmenya ũma kwarĩria andũ a nyũmba ĩyo ya Israeli na akamera nĩ amenyete ũrĩa ũrathi watariĩ na rĩu nĩ ekũmera ũrĩa Ngai aroiga. Thĩinĩ wa ithoma rĩa kerĩ rĩa Petero wa 2:1 ĩgatũririkania atĩ gũtirĩ ũrathi ũkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ ĩndĩ ũrathi wothe ũkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwarĩrĩria ũhoro wa anabii na ũrathi tukoragwo tukiaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai atũmaga andũ ake mathiĩ makarie kiugo kĩa Ngai. Ũnabii nĩ ũhoro wa kwaria ũma wa Ngai ona wendi wa Ngai. Akristiano othe nĩ mahotithĩtio kwaria ũhoro wa ũma na wendi wa Ngai na koguo na njĩra ĩngĩ nĩ kuga akristiano othe no mahote kwaria ũrathi na no mahote kwaria ũnabii. Ingiuga mũkristiano wothe nĩ mũnabii wahota kwĩrora tondũ mbica ĩrĩa wĩnayo ya mũnabii nĩ mũndũ ũkoragwo kũndũ ngurunga-inĩ kana ũkoragwo kũndũ gĩthaka-inĩ kana wakoragwo kũndũ desert-inĩ kana hihi ũmũthĩ ũgwĩciria mũndũ ũngĩkorwo thĩinĩ wa street cia Thĩka hihi ekĩrĩte ikũnia akĩanagĩrĩra hihi ũkũiga ũcio nĩwe mũnabii. No mũkristiano o wothe nĩ ahotithĩtio kwaria ũhoro wa ũma wa Ngai na kwaria ũhoro wa wendi wa Ngai. Na koguo ithuothe ona tũngĩthoma Mathayo 5:14 ĩroiga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ. Na koguo rĩ
ithuĩ nĩ ithuĩ akũmũrĩkĩra thĩ ũtheri, nĩ ithuĩ akuonia njĩra arĩa marĩ thĩ na kuonia thĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo akristiano othe nĩ tũraririkanio atĩ Mwathani nĩ atwĩtĩte, and we are inspired to speak, na atĩ mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo witũ, na mũgambo wa Ngai ũrĩa aragia nĩguo ũma na nĩguo wendi wake. Na koguo tũgagĩtwo tũtuĩke andũ a kwaria ma na andũ a kwaria wendi wa Ngai, na koguo tũgakorwo tũgĩtwarithia ũhoro wa ũrathi wa Ngai, na koguo na njĩra ĩngĩ no twĩtwo anabii a Ngai, na tũkerwo gũtikĩrĩ ũrathi ũkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ. Bwana asifiwe. Gũtirĩ wendi wa Ngai ũkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, ĩndĩ ũkaga nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai we mwene. Gũtirĩ ũma wa Ngai ũkaga nĩ ũndũ wa wendi wa mũndũ, ĩndĩ ũkaga nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai. Mwaka ũyũ youth ya PCA nĩ magiũkĩte na thimu ĩyo ĩrĩa ĩramera na ĩgatũririkania ithuothe atĩ nĩ twagĩrĩire kwaria ũhoro wa Ngai tũrĩ na ũcamba. Na ũrĩa Danieli amenyire thutha wa gũtuĩria maandĩko, akĩmenya ũma, akĩmenya atĩ ihinda rĩa Jerusalemu kwanangĩka rĩrorete gũthira, na koguo akĩoya ihinda rĩu na nĩgetha ahote kwaria ũma, akĩhoya, akĩhera mehia, ona akĩrũgama na nĩgetha ere andũ othe ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na koguo ona ũmũthĩ nĩ tũragĩtwo na tũkaririkanio atĩ no mũhaka tũrore harĩa tũrĩ ta andũ na twĩrane ũhoro wa ma, na no mũhaka tũrũgame tũtuĩke anabii a kuuga ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa gũtagĩrĩire. No ũhoro wa gũkĩaria ma nĩ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire wa gũkorwo atĩ mũndũ we mwene ona ũtanathiĩ kwĩra andũ acio angĩ, we nĩ ũrahota kwĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma na kwĩra wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre. Angĩkorwo ndũngĩhota kũmenya ma ya Ngai na kwĩra ma ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ hinya mũno ũthiĩ ũkere mũndũ ũcio ũngĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Nĩ hinya ũrũgame worote mũndũ ũngĩ uge nĩ egũbatiĩ kũmenya wendi wa Ngai, na we ndũrĩ ũramenya wendi wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na koguo rĩ, Aefeso 4:15 ĩkakiuga twarie na twĩrane ma na njĩra ya wendo, tũgĩkũraga hamwe tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na koguo rĩ, ũhoro wa kwĩrana ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa kwĩrana ũhoro wa ma na njĩra ya wendo, na njĩra ya gũtuĩria maandĩko, na njĩra ya kwendana, na njĩra ya gũkuhanĩrĩria. Wendo wa Ngai nĩ wendo wa gũtwĩra ma, na wendo ũcio twamenya ma tũkawĩrana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Johana 8:32 ĩkoiga atĩ na rĩrĩa ũkamenya ma nĩ ĩgakuohora. Na koguo rĩ, ma nĩyo twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmĩkĩra thĩinĩ witũ na tũkĩaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, na makĩria ya ũguo rĩ, tũkĩmenyithania ũhoro wa ma na ũhoro wa wendi wa Ngai. No hĩndĩ ĩrĩa tũkũmenya ma na wendi wa Ngai, ona tũkera andũ acio angĩ, ona tũkera arĩa matũkuhĩrĩirie, ona tũkera arĩa tũriganĩtie nao, ona tũkera arĩa matũtongoretie atĩ ma ya ũhoro nĩ ĩno, naguo wendi wa Ngai nĩ ũyũ,
ona tukorota mahetia ona tukoigereria kuria gutathiete wega ni wega tukimenye ati uhoro ucio ndugikoragwo uri muhuthu. Anabii ona aria mari kuo hingo ya tene ni magereirio maundu maritu, ni magereirio ruo, ni monire ihinda iritu ni undu wa gukorwo ni maririo horo wa ma ni undu ni maririe uhoro wa wendi wa Ngai, tondu andu aingi thutha wa guikara theinie wa maundu manene, theinie wa mawabici manene, ni maremagwo ni kurumirira uhoro uria uri wa ma, makariganirwo ni Ngai wa maheire uhoti wa gukorwo haria mari, na riria merwo uhoro wa ma, na riria merwo uhoro wa wendi wa Ngai magakorwo ati matirakena. Na koguo mundu uria waragia ma, mundu uria waragia uhoro uria wagireire no rimwe ni ekoraga ugwati-ini. Tungiona Jeremiah 20 muhari wa 2, Jeremiah ni ahurirwo ni mundu wetagwo Pusha wari muthinjiri Ngai ni undu wa kwaria uhoro wa ituiro ria Ngai. Ni akinyire handu ni undu wa gukorwo ari mwihokeku kuruta wira uria ehokeirwo wa guthia akianagirira uhoro uria wa ma, agikorwo agiconorithio ona agikorwo akiherithio mwiri-ini wake. Na koguo rimwe riria tukwaria uhoro wa ma ni turikora tukiherithio, ni turikora tukihinyiririo, ni turikora tukimenwo, ni turikora tugitiganirio ni undu wa kwaria uhoro wa ma. Na koguo ri riria riothe ayuthi mararugamire na maroka na thimu ino ni kuga maroiga ati riria megukorwo maki embrace kwaria uhoro wa ma na kwaria uhoro wa wendi wa Ngai, rimwe ni marikora mahinda-ini maritu. Athamaki wa mbere 19 ri Elijah riria akorire uhoi wa mihianano uingihite muno ri, rungu rwa muthamaki wetagwo Ahab na Queen Jezebel atindire kana neorire akiura nigetha agitire muoyo wake, ona akinegena akiuga we wiki nowe utigarite mundu muthingu ni undu nionire maundu maria matagiriire, nionire uria utari wira kana wendi wa Ngai ugikwo, na akianirira na akiuga na kiu gigituma ore ona gigituma aigue mundu mutiganirie. Mathayo 23 muhari wa 37, Jesu ni acakaire na akiuga ati Jerusalem ni ukoretwo kana ni gikoretwo ri itura riria rininaga na rikoraga anabii ario aria maragia uhoro uria uri wa ma. Na koguo uhoro wa ma ni uhoro utumaga gukorwo na iherithania. Na riria ayuthi thiini wa bururi wa Kenya mararugamire na mararia uhoro wa ma na marorota mehia, ni marakorirwo makigererio maundu maritu tondu maratuire itua ria kurugama ta anabii mekwaria uhoro wa ma na maratuika akuherithio, na maroka na thimu ino ya kuikira hinya na ya kumaririkania uhoro wa kwaria kwama thiini wa bururi wao, thiini wa matura mao, thiini wa miturire yao. No muhaka urikorwo ho, no ni wega kumaririkania ati no kuri thogora urihagwo hindi iria andu metikira kurugama na ma. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai arotuteithia ithuĩ ta Kristiano twihande wega, twarie na ma, tondu ona angikorwo ma kana urathi kana wendi wa Ngai rimwe ni ureganagwo naguo no ukaga kuhinga. Bwana Yesu asifiwe. Urathi ona andu mangiurega, ona andu mangirega kuthikiriria no uriuka kuhinga. Bwana Yesu asifiwe. Jeremia 25 muhari wa 11 nginya 12, Jeremia nierire Juda ati itura riu nirigwanangika miaka 70, no nangikorwo
nĩ magire kũmũthikĩrĩria, ũrathi ũcio no wahingire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ amerire wendi wa Ngai, akĩmera magarũrũke, macenjie, mathĩkĩre Ngai, na maga kũmwathĩkĩra, itũũra rĩao rĩkwanangĩka mĩaka 70. Na nĩ tũrona Danieli thĩinĩ wa Danieli 1 agĩthoma ũrathi ũcio werĩtwo nĩ Jeremia, akiuga mĩaka ĩrĩa twerirwo itũũra ritũ nĩ rĩkaherithĩka hakuhĩ gũthira. Na kuoguo nĩ kuga ũrĩa Jeremia arathire nĩ wokire kũhinga, ona angĩkorwo andũ amwe a Juda nĩ maregire kũigua. Danieli 2 mũhari wa 44, Danieli nĩ ataũrĩire mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru ũhoro wa kĩroto gĩake, na nĩguo amwĩrire nĩ kũrĩ itũũra rĩkambatĩra, no nĩ rĩkagũa, na nĩ gũgoka ũthamaki wa Ngai. No na angĩkorwo kũrĩ matetĩkirie, ũthamaki wa Jesu nĩ wokire, no kĩhanda ũthamaki ũrĩa ũtagathira. Na kuoguo ona kũngĩaga gũthikĩrĩrio ũhoro wa ũnabii, ũhoro wa ma, ũhoro wa wendi wa Ngai, ũrĩa ũrĩthiaga na mbere kwario nĩ arĩa metigĩrĩte Ngai, ona andũ marega kũũigua, ũhoro ũrĩa umĩte kwa Mwathani no ũkahinga. Bwana Yesu asifiwe. Na kuoguo rĩ, ona tũngĩthoma Act nĩ watũmwo 5:40 nginya 41, Petero ũrĩa wandĩkĩte atĩ gũtirĩ ũrathi ũkaga ũtoimanĩte na kũrĩ Ngai, we na arutwo arĩa angĩ a Jesu nĩ maherithirio, amwe makĩrugwo na nyũngũ ya maguta, Petero akĩambwo mũtwe ũroretio na thĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aririe ũma. No ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ mwega nĩ kũmenya atĩ wendi wa Ngai no ũrĩhinga ona ũngĩregwo. Na kuoguo akristiano a mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraririkanio atĩ mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo witũ, na mũgambo wa Ngai nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, na mũgambo wa Ngai nĩ wendi wa Ngai, na mũgambo wa Ngai nĩguo tũgũbatara gũthiĩ tũkĩaragia. No tũtue itua rĩa kuga tũtikwenda kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, tũtikamenwo. Tũtikwenda kwaria ũhoro ũrĩa wa wendi wa Ngai, nĩgetha tũtikaigwo kando, nĩgetha tũtikanio maũndũ marĩa matagĩrĩire. Wa mbere, nĩgetha ũhote kwaria ũhoro wa ũma wa Ngai na wendi wa Ngai, kwĩ maũndũ matatũ ũrabatara. Number 1 nĩ be bold, ũkorwo na ũmĩrĩru. Atũmwo 4 mweri wa 29, etĩkia a tene nĩ mahoire ũmĩrĩru nĩgetha mahote gũthiĩ makĩaragia ũhoro ũrĩa Ngai amerĩte. Atũmwo 4:29 ekoiga atĩrĩrĩ, na rĩu Mwathani, ta rora wone ũrĩa matwĩhĩire magĩtũkanagia, na wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku cigie ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno, kana wĩtĩkĩre atĩ ngombo ciaku ciaragie ũhoro waku ciũmĩrĩirie mũno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kwaria ũhoro wa ma, ũhoro wa Ngai, no mũhaka ũgĩe na ũmĩrĩru. Na kuoguo atũmwo a Jesu maherithĩka mũno na matindĩkĩrĩrio mũno, makĩhoya Ngai momĩrĩrio, magĩe na ũmĩrĩru, mahote kwĩhanda,
matigathengeke mario horo ri uri wa ma ndeto iria itagereire ni ciendetwo ni andu aingi meikarire ri itagereire ni endetwo ni andu aingi andu aria mehokeirwo maundu manene matiendaga kwirwo horo ri uri wa ma na koguo no muhaka wethe umireru uhoe mwathani akuhe umireru nigetha wario horo ri uri wa ma nigetha warie wendi wa Ngai wire aria mehokeirwo ni Ngai ati o uguo mehokeirwo ni Ngai niguo Ngai arabatara makorwo mari andu ehokeku no umerire oguo ni undu wa gukorwo na umireru ungeigua guoya ndungihota kwaria na ucamba uhoro wa ma ya Ngai undu wa kere ni ati no muhaka ukorwo wi mwihokeku kuguorerio igere muhari wa 10 niratumenyithia ati etikia no muhaka maikare mehokekete nginya gukua kwao tondu hindi iyo niguo makahumbwo thumbi ya muturire kana ya uturo gikare kana tugikare turumitie uhoro wa ma uhoro wa Ngai uhoro wa utungata no uhoro wa kwihokeka ona ni undu wa indo iria twihokeirwo wa muico nigetha uhote kwaria kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai gituike niguo mugambo waku no muhaka umenye ati kiugo kia Ngai gitire hindi gitagakinyanira kiugo kia Ngai gutire hindi gitagakinyanira na no tuone uhoro ucio thiini wa Isaia 55 muhari wa 11 ati Ngai no agoka kuhingia kiugo giake kiugo kiama kiria Ngai aretie no agoka gukihingia thiini wa miturire itu na koguo ririo kwira andu uma wa Ngai ririo kwira andu uhoro wa muikarire wega na wihokeku na gukorwo turi andu mamenyanite na mwathani na gukorwo turi andu maraikara na njira iria ciagereire kiugo kiu urera andu acio gutire hingo gitagoka kuhingio ni Ngai mwene hinya wothe na koguo ri wenda kwaria na umireru uhoro wa kiugo kia Ngai no muhaka wikare umenyete ati Ngai no agoka kuhingia kiugo giake Bwana asifiwe ti wira wa toho kwaria kiugo kia Ngai kwira andu uhoro wa ma kwira andu meikarire miega kwira andu uria Ngai arenda miturire-ini yao ti wira wa toho tondu mwene uhoro ucio no arioka kuhingia andu maya kukararia andu maya kumena andu maya gwika maundu maritu andu maya gwika maundu mangiturithia andu tondu matirenda kwirwo uhoro uria Ngai oigite niguo wa ma uhoro uria Ngai oigite ati niguo wendi wake nona mangiurega nona mangiherithania nona mangirumana nona mangituma andu ngoro ciao ciname uhoro uria uri wa ma Ngai no agoka kuhingia kiugo giake kiugo kia Ngai nigitwaririe na njira nene ona no gitwirite ati mucara wa mehia nigikuo ona ngiuga ati uhoro ucio ti wa ma ona ngiregana naguo no agoka kuhingia na no agoka kuheana mucara na ni ukamenya ona warega kiugo kiu no agakuhe mucara wa muikarire waku na koguo no arioka kuhingia kiugo giake ona wakimena ona waigua gitare comfortable ona waigua gitego kwariria ona waigua ni wakimena ona waigua ni wamena uria urari uhoro uria uri wa ma Ngai no agoka kuhingia kiugo giake muthenya wa umuthi kiuria kiria kinene ni ati nigwitikira gutuika munabii
wa ihinda rĩrĩ atĩ nĩ ngwĩtĩkĩra niĩ mũkristiano wa PCA Thika Town Church gũtuĩka mũnabii wa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũtũmwo, nĩ ngwĩtĩkĩra gũthiĩ ngiugaga ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, ngiugaga ũhoro wa wendi wa Ngai ona gwĩ kũritũ, ona ingĩimwo biacara, ona ingĩmenwo, ona ingĩnyũrũrio. Nĩ ngwenda kwĩra andũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, na makĩria mũno nĩ gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio ũrĩ wa ma na wendi wa Ngai ũkorwo nĩguo mũtũrĩre witũ, nĩgetha tũtanathiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ tũkorwo tũmenyete, tũkorwo tũwĩtĩkĩrĩte, na andũ arĩa angĩ makona atĩ ithuĩ nĩ twĩkaga ta wendi wa Ngai na ma ya Ngai. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nĩ ciugo njega mũno cihoirwo nĩ kĩrathimo cia gũtũririkania atĩ twĩna hinya wa kwaria kiugo kĩega kĩa Ngai na kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ihinda rĩrĩ tũkũhe Elder Kamami nĩgetha tũtware hau hangĩ kũrehe iheo citũ kũrĩ Ngai. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Rĩu nĩ hĩndĩ njega ya tũheane iheo citũ. Tũkwambĩrĩria na tithe gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ amena gĩcunjĩ gĩa 10 ĩtĩkĩrai gũka haha kũrehe indo cianyu gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 twĩkĩre harĩa na nĩko magĩkorwo marutĩte thikũ icio ithirĩte moke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Praise team. Tũkĩheana iheo citũ ndamwĩhoya mũtũtongorie na rwĩmbo namba 180. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo? Taithi. Ũtaheirwo. Ndirende nakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo. Gocithagia Ngai kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgocithagie. Na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ikũgocithagie mwathi wakwa. Wenda good, thank you. Rekei tũhoe. Ngai ithe witũ mwega na mwĩgwatha, Jehova Mũrungu mwene hinya, twĩna ngatho nyingĩ iria itwa igũrũ na ikeno kĩnene, tuona wendo mũnene ũrĩa ũtwendete naguo. Thengio nĩ gũtũkinyĩra ihinda rĩrĩ. Mũthingu, haha hena ndungata ciaku
aria marehe na ro mahotithĩtie na kamahe wendo ona umenyo wa gũkũrutĩra gĩcunjĩ kĩa 10 na nĩkĩo marehe. Rathima maina ma moko mao, rathima mĩciĩ yao, rathima maũndũ mao mothe nĩ twagũthaitha. O rĩngĩ hamwe noguo Ithe witũ mwega na mũigua tha, ona ithuĩ no tũkũrehe iheo citũ nĩ tondũ nĩ imwe cia iria nyingĩ ũtũhete. Kĩrathime maya mothe marĩa megũthiĩ kũrutĩrwo iheo ici, tuongerere nyingĩ, twagũthaitha. Ngai Ithe witũ nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ wa kũgocwo tiga nĩwe, tũiguĩre tha tũke maũndũ mega na twahagũrĩtwo nĩ Jesũ arĩ we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Ĩĩ tware harĩa mathandũkũ-inĩ. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũrũga mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kũgoco mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩheo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Wathani Jesũ agocwo. Deacons mũgũthiĩ na ikabũ icio ũguo nacio harĩa thutha harĩa mũrango-inĩ, nĩgetha ayuthi arĩa mekũheanĩte indo ciao na arĩa metekũheanĩte indo ciao mũke nao mekĩre indo ciao hau na mũke nao mũmatongoretie nao me thutha wanyu ũkĩo haha. Yuthi mũbango wa yuthi na nĩ mwega, twĩke ũguo na twandĩkĩre ũguo. Praise God. Amen. So hii ni wakati wa offering and the Lord loves a cheerful giver. So tunataka to dance tukileta offering mbele. So we'll request all of us to be upstanding. Na juni sisi wote tunatoa, we shall dance as these guys dance wakikuja pale kwa altar, si ndio? Msituangushe, kila mtu ana dance, si ndio? Kila mtu atoke move yake yenye anajua. Sawa? As we rejoice as we bring the offering. Haya. Bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. We shall come rejoicing, bringing in the sheep, bringing in the sheep, bringing in the sheep. We shall come rejoicing. Ona kũrĩ itarĩ ramenyeka. Ũrĩ Ngai Ithe wa igũrũ. Ora cio ngoro citũ no tũkũreheire. Twagũthaitha ũciamũkĩre. Tũthambia ngoro citũ na thakame ya mũrũgwo Jesũ. Na nĩgetha tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩkaga nĩwe mahinda me mothe nĩ twagũthaitha.
na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩ we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Oh. Haya. Tũrũgamei tũrĩki na kĩrathimo. Naguo wega na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Hallelujah. Be blessed. Mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ twakinya mũthia wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa yuma gatũrũ ka Youth Week, na ũmũthĩ gwĩta Youth Sunday, na ũguo tũkoretwo twĩna Youth Week. Nĩ kĩririkanio kĩega tũkũririkanagio atĩ nĩ tũhotanĩirwo kuga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na atĩ mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo witũ. Tũmũcokeria ngatho inyuothe kuma kwĩ LCC, aciari aitũ, our mentors, na kila mũndũ nĩ gũtwarana na ithuĩ ũguo mwatwarana na ithuĩ wega thĩinĩ wa mahoya, gũtũmĩrĩria na nginya gũtũhe hinya ona kũgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ witũ twĩta mbeũ njĩthĩ. Njokeria ayuthi othe ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutanĩria kwanyu kũu mwĩrutanĩirie to make sure that the Youth Week was a success. I continue to encourage you that you continue to be inspired to speak even outside in your engagements, shukuru-inĩ, mawĩra-inĩ manyu, in everything. Ona ithuothe tũrotuĩka a gũthikĩrĩria mũgambo ũcio wa Ngai na kwaria ũhoro wake ũcio wa ma twĩna ũcamba. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tũkũrũgama na igũrũ tũcokie ibuku vestre tũtongorio nĩ praise and worship. Gogoca Ngai ngorekanĩte meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Gogoca Ngai ngorekanĩte meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Wena we wiki wagĩrĩire, wena we wiki ngũinamĩrĩra, wena we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgũtha.